uri na umenyo wa mathina maria makoretwo makigumira ruhonge ruru riri arathagania mifango ya guthondeka thirikari njeru. Anyititemi aya maritie hindi ya mbitika cia mubira wa maguru iria itabaniirio kiharo-ini kia Nanyuki kuria matetete na kuga ruhonge rwa mathako rutikoretwo rukirumbuiyo uria kwagiriire. Ruhonge rwa mathako ni rumwe rwa iria ibatiĩ gũkorwo ikĩrũmbũiya mabataro ma andũ ethĩ makĩria tabarĩra-inĩ cia gũkũria na gũkũrana taranda ciao, ona gũtuĩka anyiti itemi maugĩte matiteithĩkĩte kũigana. Marauga atĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo rũhonge rwa mathako gĩtiganaga makĩria thirikari-inĩ cia matũra, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra timu citiganĩte cia mĩbira gũcangithia mbeca cia gũkinyanĩria mabataro mao. Mageire gũteithĩrĩria mwena-inĩ wĩgiĩ sports mũno, mwena witũ wĩgiĩ Laikipia West, Laikipia North na Laikipia East. Twenda tuote nginya kũinua sports harĩ ciana citũ, na twenda kũ-improve nginya iwanja citũ. Tondũ akorwo iwanja citũ twabatarania nginya cihote gũthondekwo wega na gũ-fence wega, twenda tuote kuendelea. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Maribari kuma Laikipia irathĩro Andrew Muchemi orĩtie President William Ruto kwamũra andũ marĩ na ũmenyo mwega wa marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ na arĩa mekũhota kũrũtwarithia na mbere na kũrũgacĩrithia. Tũkũhoe mũno ũtũhe CS ũrĩa ũngĩhota kũithĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ sports wega, ũndũ ũngĩhota kuoya mwana citũ gũcenjia sports from one level to another level. Tũrabatarania CS ina kĩheo kĩu kĩa sports. Tũgatũhe mũndũ oro ũguo twakũhota kũnyita timu citũ, ahote kũrehe atongoria aitũ othe a sports ya Kinani Kimwendwa. Arenda atongoria mekũhota kũrutithania wĩra gatagatĩ ga thirikari nene na cia matũra, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa athaki a mũbira wa magũrũ Ibrahim Wambũgũ, ũrĩa ũhinyĩrĩirie bata wa thirikari ici cierĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciekĩrĩra wagĩrĩru wa mathako rĩrĩ irathondekwo nĩguo gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ icagi-inĩ. Tondũ maita maingĩ nĩ ũkoraga cabinet nĩ yathondekwo na cabinet iyo yarĩkia gũthondekwo ugakora youth nĩ macoka harĩa mararĩ kũrĩra na gũtiganĩrio. Tũkũria mheshimiwa witũ rais, na nĩ rais tumwendete mũno, tũmũria agĩthondeka cabinet yake at least ajumuishe andũ, tondũ nĩ harĩ timu-inĩ yake he andũ athomu, he andũ mendete mithako, he andũ mendete youth, koguo ndangiuga nĩ agĩte oe andũ acio marutithanie nao wĩra. Unapata kama ni wizara ya michezo imechanganywa na wizara na heritage, ambaye pia ukiangalia wanaegemea upande mmoja. Pia serikali ya kaunti hivyo venye tulisema watu angadidia mtu anaelewa michezo, hata kama ni CEO watakuwa ni wawili, mmoja kwa upande wa michezo na mwingine upande wa elimu. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho mũno Peter Mwangi, we nĩwe ũgũtũtirihĩra mũtambuko witũ wa Inooro mĩaraho. Mũtambuko ũngĩ nĩ wa thaa ĩmwe, ũgwata mũtambuko wa thaa ithatũ. Niĩ ngwĩciria hau nĩho tũkwamba kwĩrana nĩ twaririe nĩgetha tũgĩhe ihinda rĩrĩ tabarĩra iria ingĩ tũkoragwo tũkũharĩrĩirie, ndũkehere mĩtambo-inĩ ya Inooro TV harĩa mũrĩ gĩthũkũmo-inĩ mũrothũkũma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Ken wa Kũraya.